Mwaki ũrĩa ũratumũkire ira mathaa-inĩ ma hwai-inĩ nduma ĩtanaingĩra itũũra-inĩ rĩa Umoja ũratigire aingĩ na kĩmako ũgĩcina nyũmba gakundi iria irĩ barabara-inĩ ya Outer. Ona gũtuĩka ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya kũna kĩhumo kĩa mũtino ũyũ, amwe marauga wahota gũkorwo ũracũngĩrĩirio nĩ mũtũngi wa gas ũrĩa ũratuthũkire thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe mbere ya mwaki ũyũ ũtambĩte nyũmba-inĩ ingĩ. Toka hapo hiyo moto ikasambaza ikakuja pande hii ya hizi nyumba zenye zinatengeneza viti. Toka hapo ndio ikaanza kuwefu hivi. Wakati ilianza kuwefu, ile wefu ya upepo ikaangukia pande ile ya Champ Rescue. Nĩ ũndũ wa mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ya Outer na barabara ingĩ iria ciumĩrĩire harĩa mwaki ũrarĩ, ngari ya kũhoria mwaki ĩrakinyire thutha wa ithaa rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa mwaki ũcio ũrathiĩte na mbere na gũtamba. Aingĩ a aikari na onjoria matinahota kũhonokia indo ciao amu mwaki ũrarĩ mũnene ma maraumanĩrie na kwĩrorera mwaki ũkĩnina indo ciao matarĩ na wĩki. Watu walianza kuokoa vitu zao, ikawa ni ngumu, ikawalemea, ndio watu wa fire wakakuja baadaye nao wakakosa njia ya kupita. Tunafaa tukuwe na a 3 meter road ya gari za moto kupitia, ya ambulance or any emergency vehicles, lakini hatuna any 3 meter ama any road ya kuingilia hapa tena, kwa sababu watu wamegrab na waka encroach waka fence. Gũtirĩ mũndũ ũragurarire thĩinĩ wa mũtino ũcio. Historia ya moto imepatikana huko na imepatikana huko. Mimi na asula hapa na imenichoma sana. Imenichoma sana mzee, imenirudisha zero kabisa. Tuko na fire station hapa Kangundo Road. Imeisha na for the last 1 year haiko operational. Ile stallmate iko hapa, kama ni contractor kulipwa, naomba alipwe hii fire station ianze kufanya kazi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.